muno wa boy kuri ara matahikanĩtie kũ muciĩ umenye wega birth position ya mundu waku iha nigetha urore ona ngithio thome ni ukona mathina ma mokanaga na firstborn maya namo ni mariko taru mokana na firstborn tutariri hanini na tugithoma uhoro wa social media no atu taru firstborn today kaingire ni andu aria tugathe deputy parents nyandike my deputy parents ni makoo muno na role cia parent taruga boy ujirie nwe firstborn kwanyu ni wakoraga atiriri mamu anyu no ndatinda agikwira ni mami atwiraga atiga twira githeri kiriko tutigakiririe tuguyuka tukari tukumuruga lewe no we firstborn ri it was your responsibility kumenya githeri kiu ni giakirire ni kiahia lastborn ni gukora tidire na kuwa githaka no we ni wa make sure ati ginya ciana icio ginya ni cieyoga you become responsible tondu role cia muciani uracio uria cibataraine utari ona umwe uteguthi uria gubataraine nikio ngurie firstborn saingi mathure kugia ciana nyingi ini tondu wa riri no ndio mwe wao as much as ninyendete ciana but ruti nyingi kingihe 30 hau kana 10 ini tondu no ekiria atiriri ini tondu wa maundu maria wekire no wakorwo no reri-ini muno he maundu wakorirwo kigerera na ringi nginya umuthi ni ukoraga no makuhuragira thimu taru muthi ugikora wi firstborn ni ukora kaingi no uri ni lastborn nginya gukora ni arakuria na ndecirigia tiro wa boy ndecirigia kugura kamukunda na haha ni arakuria tondu ni onaga still the parents no lastborn ni ukoraga atiriri nikio do na lastborn wa ringi wanyu kaundu gothe no nginya consort matietikagia muno tondu makoragwo makirora ni ngwitikia kaundu gaka I can confirm kaundu gaka no njiki uria kwagiriire ni urara atia unaona jei na kesho nginyaga thimu agura ri wabu no menda kuthika wakora ni arenda ku ni mendete validation muno na nikega gutiri wero affirmation atendekezwe keguire firstborns mujireria tugucemania na aria tugucemania we need a group na ugoko twaririe twabe tucokererie meciria na nituriaria uhoro wigie roles health roles roles kana personality cia ugo wauga birth order na also personalities na tucoke turore their medical effects ona korogeta ndagitari ucio turore effects icire taru nugo firstborn effects yake health wise ni iriku taru ndaigwa Dr. Jenga kiuga ati andu ingi nginya turuge tarigi firstborn ni raithi muno kunyitwo ni stress gukira andu aria angi no andu ni mekumutwira no matirarika na maundu maria koretwo na ke lastborn ure egukorwo na medical medical no gutire mundu ramuhe attention koguo na cancer no inyitwo stage 4 tondu andu ni mamenyerire we no gutindo gikaya so ni turore maundu macio no onore ru maundu marahutha ati nginya kaundu kamwe gaciana ni karatuma tuthome maundu mangi turathoma uhoro wa social media na effects ya ugima mwega wa meciria na ni turacokoro ru gicunjini gia gatatu Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30 muthenya wa kana tariki 3 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge ba Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyitwo ni Kevin Wainaina director Wezoland Limited na Samuel Maina CEO Wezoland Limited deretini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni deretino ya mwanya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
Haiya ikoretwo ithabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malengo. Ni turagi gucokeria ngatho we customer witu tondu we no watumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno. Reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Horo wa kuiga mbegu ri we at the center ya conversation with the issue of climate change. Yes. Now twaliga gwika uguo ri andu aria magoka rucio ri matigakona irio. Ndenda kumenya kana mbegu yakwa ni nyumu wega ri njikire cuba-ini njoke njikire cumbi ikare ho thikũ 3. Okorwo cumbi ni kuona wenyitirira cuba-ini ri guko iguru ri ukamenya mbegu icio ti nyumu ri kwagiriire. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Shokereria gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ twĩna child psychologist etagwo Joseph Njoroge Maina na aratuthomithia ũhoro wĩgiĩ maũtui ma ũhoro wa social media na ciana citũ na maũndũ marĩa mangĩ mareherera. Tuthi na mbere. Yes. Tugire atiriri wa boy social media ri ina maũndũ mega na ina maũndũ matakiagĩrĩire. Reke tukirorera iri maũndũ marĩa marehagwo ni social media. Ni mitugo ĩrĩkũ? Tondũ tugire turathoma social media na kĩndũ twĩtaga maladaptive behavior kana mitugo ĩtagĩrĩire. Mitugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩrehagwo ni social media. Ni mitugo ĩrĩkũ ciana cirathoma thĩinĩ wa social media? Tondũ tukirore social media nĩ irĩkũ ciana cirakĩona nĩgetha tukimenya atiriri tondũ social media nĩ nyonaga ndukũ ici ĩrĩ nginya ciana cigithomaga. Tondũ ndakorire hĩndĩ my son mathondekete nginya WhatsApp group mathomaga nayo, which is okay. Ni marathoma na ni marakĩmeet na magagĩthoma. Kũndũ gwa social media kĩrĩ njũru nĩ marakĩhota kwaciriana na kũu na ciana iria ingĩ. No rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ marehagwo ni social media? Tondũ turauga atiriri kuhũthĩra mũno rĩ kana wa mĩhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ mathĩna macio nĩguo maroka. One, turakora mũndũ ũcio rĩ agakorwo socially ni unfit. Ndangĩfit in the society. Harĩa hothe wa mũtwara gũtirĩ handũ angĩingĩra. Wambi urakora mwana nĩ arehwo gwaku muikare nake eta tatawe rĩngĩ ona no umĩkaga mentorship. Nginya mũtingĩarĩ ciugo igĩrĩ ona wakĩrigwo ũrarehirwo ũmĩke mentorship ĩrĩkũ. Socially hatirĩ handũ arafit in the society. Na maũndũ marĩa arona ti maũndũ maramũteithia mũtũrĩre-inĩ wake. Ti maũndũ maratũma akũre kana mathomo kana maũndũ marĩa areka. Nĩ maũndũ mararehe mathĩna maingĩ. Na bwĩni tũrĩuka mũthenya ũmwe twarĩrĩ tondũ tarĩu ni ũndũ wa kĩndũ he maũndũ metagwo likes. Marehete nginya maũndũ metagwo suicide. Mwana akona eno erutire muoyo. Tondu akona niĩ tondu nĩ ndarega gwĩtĩkĩrwo the social media rĩngĩ atũmire gabica kaga kuonerwo likes iria arabatara akona niĩ ndiendetwo. Nginya ciana icio ũgakora nĩ cireka maũndũ matagĩrĩire na ũgakora ciana icio nginya cirarũzi mũtũrĩre yao. Na koguo mathĩna macio nĩ marehagwo nĩ social media nĩ ũndũ wa gũkorwo
ndurakorwo ukimenya ni kwari na nduramenya ni kiarona ugakora mathina mangi mari ho wa Mbuire akora mwana uyu ri ni yoneire social media muno ugakora he maundu ambiri go practice ugakora behavior zingire ara practice ugakora ndio kana ndio ginya dressing ngie ciana cionagira social media ine fashion ile raumire ungimurie kwira ti uru no riu ri ni rabatara no ri agiru gukorwa agika tondu ringi onete nyamu yo niyo njagirwo ngikira kuringana na miaka iria ndinayo nda kumikira ri ugakora mwana ucio arona riu ni rimenetwo ni ndiendetwo riu maundu ta macio mitugo ingĩ ironekana niyo irangia muno na social media ri ni kana gathi gakona kaundu Wambui gagoka go practice kiu nikio kingiaga muno tondu ucio niguo thina ruria munene tondu umenye mwana ucio agakinya that stage ati ni aronire kaundu haria athi go practice koguo no aje nginya horo wa pornography hakiru hatukinyite kana horo wigi sex tene kuona na kimwiri tondu ruri ni kuona aronire ona ri niguo roka go practice pornography no ri ni aramionire amiona ri meciria make mekumwire eke atia ni egwiciria guko ku practice ru mathina macio ni mo ndrona ru ni matukite too much nikio ndauga aciari can we have a regulation tagia na mikakati miega ya kiria mwana waku na ni mathaa maigana agiru kure social media tondu ukora mwana rigi weekend to ndathia cukuru atinda na thimu kuma Friday umira cukuru ona ni ari thimu yake kwe aciari ukoraga eretwo kuma Monday nginya Friday kana hutie thimu nake kuma Friday hwaini nginya Saturday utuku ekutura na thimu na maundu mari arona ri hena addiction ni kare addiction na addiction iyo ri igakorwo ru nginya ndagi concentrate na maundu mari agirukorwa agika mahinda-ini mari ari tondu he maundu mari mwana ucio agirukorwa agika ru ni maundu mari ko aratiga gwika ni mathomo arariganirwo ni moi ni andu arariganirwo ni mwarairuko ni kwaria wikora nginya mwana ndangi express ndangihota nginya ku ungimuria nginya no akwiririe njitagwo Joseph Maina makiria mahau ndangi wetagwo tondu maundu mau mangi ona mukirikie kwaria nake athire thimu-ini ona nginya he speech therapist wajiraga ati ungimenyeria mwana thimu ndakamenya kwaria yes tondu ndangihota riri tugiria atiri no me mwana ni atuika socially ni atuika unfit gutiri handu ara fit in the society egwika atia riu ometa ru ndangika hatori guturaria ndangika ariria andu niki tondu oe maundu make mothe ri no mekiri ati no amonire na ingi ciana cio na itiko ona ngimwiro we taru ngimwirengera laptop mwira type ndangihota tondu we akoragwo akiona mbica icio akoragwo agiciria kuhura mbica amitume nigetha one likes kana one kiria arabatara kana nigetha agitume mbica kuria matuma no hati kindu kingi kina bata muno areka na thimu iyo koguo kiria ndirahimiza muno muthiri tamenya niki mwana waku onaga taru ingiuria ciario muthiri thimu yaku tondu mwana waku ni amioire ni maundu mari kuonaga ni apps iri ku mwana ucio kirite thimu-ini yaku na thuku icio nginya ni moi no thuku ici mwathani aturathimire ukora wina ka wifi no kondu ni ka wifi ri ni moi kura nginya bundles akagura agura ri euki download ka app kau onaga aco amwitia thimu ni aramenya akadelete ukuguo kaundu kau ni aciari mekwenda marore muno ciana ciao ni maundu mariku cirathoma ni cirathoma maundu maria mangicithia muturire-ini kana cirathoma maundu maracokia na thutha ni cirathoma maundu mangikorwo magicithia muturire-ini kana ciragia na mathina mangiukara na makuona maundu macio ciana cingirite mitugo-ini itagiriire ciana ciraingira in homosexuality ni undu wa maundu maria cirona in the social media ciana cirambiriria gwiciria cia kuruta wira tondu heka twendi kaumirite ga ciana kwa kuruta wira laziness ini cia tukareze itirenda kuruta wira wothe so cireciria maundu no mokera ithi muno cireciria no ndiho na social media ingitumaga mbica twendirio muthenya ri na ngatuma tu video ri kukiambia kurihwo no mwana ucio ramunithia soft life yes ta hega cira kahuthu muno gakwa kuruta wira na hega cira ngionaga mbeca nugakora mwana ucio ri guti undu aragika we aikaraga hau agithi handu aretha haria kuhurirwo kabica atume
aithi handu arenda haria kuhuriro ga video agitume nigetha mbeca cikeingire koguo hena bata muno na kaundu ko kena bata muno kiria mwana ucio angikorwo agika na thimu kana na mutabori akoragwo naguo ni uramuteithiriria atia taru ciana cia cukuru ri maundu maingi cingirite in homosexuality kaingi cingirire ni social media ona tuga ni twa blame cukuru na twa blame maundu maria mangi tondu njugaga Kenyans twamenyire ko pass blame tukauga ni ng'ania mareka ũũ ni acio mekaga ũguo ciana kaingi ungituirie nginya kihumo gia cio icio ingi ciathomeire social media ini koguo weta wita muciari te maite miria kurirere fatarainio he kanyoni karia tugakiragwo atiriri katiene tumathagu tunene no twakore ni twathiaga ataha mai gathi gakohoria ki mutitugitie kuhia rukoguo nawe ta muciari ri nigia tucenjie society ri mitugo ino twinayo itari miega ithire ri te maite miria kuhe mwana waku tobo wa mwana utiga ku develop ri ena miaka igana mwana ri tukaga atiriri twakinya miaka 12 hau nigo mwana ru korwo development yake ri brain ni rathie development yake negekete ati yes okay yeah. So kogo ni kugate mwana as early as kuma miaka 3 no atuike influence na social media meshiri uri gutagireire wabui kagwire kaundu kamwe muthi tona tukwaje tu affected muno na social media aciari kwaingi aingi matirete kuruta guikara na ciana kana karira hanini wabui ono gigira matatu-ini ukora kana kau kanini ge handu hakarire kana kagirwo thimu njira nduku cia ukirie no na njingirie to huthagira tene ya mwana nengerwo athake na njingiri nduku ici ni thimu nduku ici maundu ni macenjirie koguo ri kana kau umenye kwaja sana tutunini muno tukorwo twina thina makiria tondu umenye meciria mako matiri na kindu kiria raga feed nikio karathi gagikaga atikingagira meciria-ini riu kamenyire muturire wakwa wagirwo ukorwo wi thimu-ini ukora kauma cukuru mamsi urete nione na we tondu enda gakugie ri ringana wira uria uraruta ri urenda kuruga kana urenda kuruta mawira maria mangi kana uria wikaga kana urutaga wira nyumba ri urakanengera thimu gathie na mbere na guthaka no aruga kora kana kau ri handu hakinyire nginya meciria make ri magiki kistagini matirai kuroria gubatarainie tondu mwana ucio gutiri ungieciragia ni urakora mwana ni ara nginya handu hathie tondu ni ekuona he kindu te kuna tia kuhituko no he kindu gitagwo ni uria onaga atiriri na ngadathia kaundu gaka kena cama no ni nguhitukirwo wakora mwana ni kaba athite kioro hau ari ndakahitukirwo ni kaundu kau no ti kaundu kena bata muno muturire-ini wake ciana ici citikirwo cithie na kunja cithake muciari wanengera mwana thimwe munini ni kindu mutikiria mbe athie na kuwa thake uke na rukungu meciria make mambi gwiciria wakora mwana nginya gitairi ungi munengera oguo aya nini matiui guti undu nginya odoe ngari mwana ciana nduku ici cioi thimu koguo ri thimu ino ri mwana tondu ni agire na this habit ni atukire behavior muturire-ini wake ri hindi agatiga kuna tubica tutu amenyire twa wana ri akona tubica turiku na tugakorwo tukimufundithia maundu mariku good tuoka gicujini gia gatatu ri ni tuguka turore horo wa ni ate tungihota gu correct haria tungihota to muhaka mwana ririre thimu muhe acagithitie nene hakagure yake oro nake amenye ni ciri thogora na horo wigi laptop horo wigi ginya technology teno ina effects ciriko tota wagweta maundu mamwe ndona tungiambiririe kuya one by one todo the point number 12 nona icio ni cio ta 10 no ni gine tuguka tu summarize muciari na mwiroreri turera kana turathi na mbere na kurora horo wa ciana na social media mentally na thini wa ugima mwega wa mwiri marahota gutuika affected atia undu ungi marehera mathina tugucokia thini wa gicunji gia gatatu rori twacoka kahinda gatari kuraya muthenya wa gatatu tariki 2 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makenyita ũgeni Kenneth Wamburu kuma Imara Land Investments Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo ni ndereti ino ya mwanya.
Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kajerai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi amigunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visit ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Mr. Doraki ahurira thimu kunjira ni anyandika wira kurugamirira project iri irathie na mbere. No project yo ni ya Kinjal. Uri orari. Mr. Doraki we ni afuta Kinjal wira. Urimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Riaki nĩ gatura kanini keigembe ya Kianda kaunti-inĩ ya Meru karĩa kaihũrĩtwo nĩ nduma ya kĩhana maithori, igĩrĩko cia rũaru wa kansa iria itigĩte bamĩrĩ nyingĩ na thĩna ũrahuha mĩrũri, gĩtango gĩa gwetha ũrigiti na nduma nene ya mũtũrĩre ĩkĩinamia ngoro ciao kaimana. Inooro TV tũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo kũmũrĩka na kwenjera na kinyi kĩgirĩko gĩa itũra rĩa Tũire na Riri na rĩu rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa. Nyitanĩra na Waithĩra wa Nduati tarĩki 31 mweri uyu mohoro-inĩ ma Inooro hwainĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya itũra rĩa kansa. Nitwacokereria tugicunjĩ gĩa gatatu twina child psychologist ugwitwo Joseph Njoroge Maina na nwe turarora nake maundu megi maini uhoro wigi ugima mwega wa meciria wa ciana na kumana na uhoro wa social media. Yes, wabui tugire atiriri tugire ni turabata kwena regulation kana tukige mwana uyu ri no agire kugĩa na regulation mwana uyu ni atwikire ni agire na risk behavior na tureteithirie mwana uyu waingĩrire maundu-inĩ macio. He kaundu aciari mũna atari koru no ni ndikendete getagwo withdraw. Mwana ucio ni amenyerire ni ma niguo ni ekũrehe tantrums but let's withdraw. Let's have regulation. Withdraw. Mwana uyu ri tondu umenye no amya ru mwana uyu ni angĩrire handu ni twitaga addiction. No amya mwana uyu atura na thimu kana kiria atura konaga. Rĩu mwana uyu tugu ru ni mũrwaru tondu mundu na addiction ri tokyo ndangĩhota gũikara kaũndũ kau atarĩ nako. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie kũmũtunya na tondũ maũndũ marĩa arona ti mega rĩ no ũkore mwana rĩngĩ ona nĩ maũndũ marĩa onaga rĩngĩ ona matikĩrĩ moru mũno but reke tũgĩe na regulation twambi withdraw. Nĩ ũronaga mathaa 5 thĩinĩ wa mũthenya rĩu ũrĩonaga mathaa 2 nĩgetha tũthiĩ withdrawĩte na hĩndĩ ĩrĩa ũrona rĩ njugaga kĩrĩa ũra replace nakĩo nĩkĩo gĩkoragwo kĩna bata. Okay, nĩ tuge atĩrĩrĩ ona nĩ wamũtunya thimũ ĩyo ndũramenyaga nĩkĩ aronaga rĩngĩ arakoragwo TikTok or whatever. Ndũmwĩre atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ niĩ ndirĩ na thĩna na kũingĩra gwaku gwa thimũ-inĩ
no tondu nduku ici ni kwagire mathomo ri ngwikirira app ino thimu-ini ni uri thomaga nayo ukora atiriri tondu ringi undu ucio tiguo angienda muno ri ni agwika ati ni kuhota kuithira nigetha muteithiririo nawe no ningi ndugagĩkorwo we muciari ati nawe ni uramwira withdraw no nawe ni hori ati umwirage we oya app no ni arakuigua we hari no tu TikTok turathekana hau ni akuona we ndora lead by example koguo nawe ta muciari ri ni uranereria mwana uyu uri agirire makinya maria magirire ni gukinya na we ni umakinyite tono ukore nginya muciari no nginya ukire na addiction gukira mwana ona uri tugire athomeire kuma kwi mwana muciari mwana athomeire kuma kwi muciari so koguo kindu kia mbere ni kwambia kuhithindro be mutunye murikanire nake ciana cia nduku ici tiendaga mbara tira mwaikara thi wambui ni ukoretwo ukiona thimu ni ndira tuiguithanie nawe mukaraniria yes mukaiguithania nake nduku ici ti mbara oya rucamio ni mukuranwo nake ni urabi kuga mwana akwa ni mwamuona mwana muraihu mwanake riu ni muranitwo ringi ni orire nduku ici ni mebatara kwaririo mukaraniria nake kamwira ni ingiona twikage no makona solution yo nao ona koraga ringi ni kaundu karamugio nake renda gutiga akwira mamu na ndenda gutiga na riu reke turumagiririo ni ndirionaka ni over the week ni ndukagura na thimu mam reke ugurage nayo Saturday peke yake ukahege mathaa meri Saturday tabiria ku withdraw nigetha mwana ucio ambiri ukinya makinya maria magirire na he mwana ungi ningi ugubatara nginya gwithie kwi cancer ringi maundu maria onire ringi nginya ni ma cause trauma thini wa muturire wake tondu ringi maundu maria orire ri ni he mundu nginya uragira mathina macio wakora haria orire mathina akoragwo namo my cause trauma riu he mwana ta ucio gubatara gwithie nigetha agiteithiririo ku process tondu akire na addiction no ringi maundu maria mitugo aranire he mundu ungijuga ningi ena ukubatara muhe coping mechanism tondu ingi ni aranire he mitugo athomete kuma na social media he maundu athomete na wakora ru mwana uyu nginya gutiga ri ru ura treat social media ura treat thona uria warehirwo social media tondu hata ukora ri ringi mwana ukuringana na maundu maria ingirire muno ri ru na social media kaingira mugia ni mitugo uri onire ringi ni onire mitugo itagirire na ru niwe tumaga athi social media-ini mwana uyu ru handu wa gwiciria nginya horo wa social media ri tukwamba gwiciria horia tukumuteithiriria gutiga mitugo ino ingirite thiini wake one twambe tukumuhe coping mechanism na kaingi ciana ngikohe kaundu cithomete gatari kega ri ni ciega kindu gitagwo self worth akona ni itari bata to ringi eka kaundu kau no me ungira mundu ringi mathina maria marehako ni kaundu koniona ni kadire bata ndakire undu rutagirire kuko kana kau ni gubatara gathomithio lot of self care ugakithie self love tuga atiriri kuyenda ri ndu kia mbere utangienda guti mundu ungikwenda reke kana kau kone ni gabata onako tugigia na mathaa maingi namo kana creating time tondu aikora mwana ukira kiratuma social media ni kwaga mathaa na muciari kau niko gebata muno no tugiria atiriri aciari tondu ringi na maundu maria mena mo ri matironeka no kiria kina bata muno ri ni muciari uikare na mwana wake maranirie makoro magithaka hamwe makoro magika maundu hamwe nikio gwiciria CBC ri mwana no CBC kwaje arehirwo aciari mekaga homework na ciana ugakora we no nginya no ru area nyingi ona ikire thimu-ini yo uko eni ona niguo njokete kuyuria atiriri fine CBC yothe laptop-ini thimu-ini icagi-ini ti mundu wothe wina thimu ya touch ti kundu guothe twina thitima cia gwikira laptop ona laptop yo maybe tumionagira cikiendio riu mwana wa Nairobi na mwana wa kuria ri wa maiganania na homework atia na technology na nginya gwi kundu nginya last mile tigaru thitima cia kuriha wikirirwo last mile yenye ndire yakinya wakiuga guo wambo nginya uko na ukire mundu ta ina thimu ya smartphone na mwana ucio ni abatara thome githomo kiria kirathomwo ni mwana ucio ngi ni kubatara kugia na kaundu kangigana ni mathomo maya
ciana citigatigwo muno gutigakorwo githomo ta kirathomwo ni andu aria huthe kiugo kiuta turateithire ciana iria ci harä iguru kidogo ciana ici na haha thiri ta cia gukorwo cina hau tondu githomo nikio kirehaga muiganania kaingi kiria githomo kiingira ri hindi ya mundu athoma ri niguo ambagia kugia na maundu na akambia kuhinguka kidogo ni githomo nginya nikio kiarehirie utheri nginya thiini wa matura matura taru makuria gwitu ni githomo kiarehirie utheri wakora mwana turonaga tene andu aya akuru gucukira a graduate twakora itura riothe nitwathie kuina tondu utheri ucio ni wakinya riu reke tugie CBC gina uthie na utheri ucio thie na mbere na gucangarara tondu ni turona ni ta turikinya handu kore he mwana we agirirwo gukorwo akiruta mawira fulani na ndagikinya irathi fulani no mwana ucio ringi call yake ringi is called to be a doctor, he can be a very good doctor no tondu wa hari arereirwo ri na maundu maria ari namo magikura ri ndaonire that chance reke tukorwo maundu makigana na kidogo nigetha mwana uyu na wina haha thi muno muciri uyu haha thi muno ri muciri uyu ringi maundu make matiagiriire no rucio ni rukagirira ri akorwo nake ni arainua mwana akorwo ni ekuinua to ringi utheri wa mucicio ni mwana ucio urathoma yes okay haya mentally ni mukoraga tari kesi twanaigwa cia suicide ni ukuririkana mwana tha icio na tuire njera koguo tutikwariririe horo ucio mwana wacindire Moi Girls na makinyitwo gugituika niyo marambirie mwaki urenda kunjira muciari ucio iguaga atia ni ukuririkana mwana kiore ungi athomeire horo wa vampiring agithia kiuraga kuma geti-ini nyina ithe agithecanga mundu othe thiini wa family acoka gukorwo ni nago kuna Naivasha akorirwo kuria nginya tete tuhio kioro-ini uhoro ucio othe aurutire ha social media social media ri mathina macio ni mokanaga namo na kaingi tarutu na cases nyingi muno cia suicide ni tukite too much na kwaja teenagers tondu wa maundu maria cirathoma ni cikoretwo cigithoma maundu maingi muno in social media wakora he katuni karari hoi katuni kau tondu muciari nia aciari hau nimo na maganirie ni mokeririe kidogo kuna kiria mwana onaga tondu katuni gakinya muthia gakwiraga uria gwika riu koguo ri mitugo mingi thomagirwo social media-ini to tariu ciana icio rigi ciathomeire maundu macio social media-ini na ni tondu ciagite kenjuke ni regulation ya kiagite na kwagite mikakati miega ya mwana uyu kiria ekuona koguo mitugo mingi ni umite hau na suicide education yongererekete muno na ciana nikio ndera aciari kwanja maundu maya handu ati mwana ni araheo rights tarwa maundu macio muno tondu mutuma mwana age self confidence akaga nginya confidence low self esteem akaga kwitikira akona ni ndiagiriire aikondare guga hatiri mundu na ringi no ame mathia gwika comparison akohuraga bica na kisho gikahuraga bica magatuma ru comparison iyo ri igatuma mwana uyu eage one ndithibata nikio rakora ciana ri nginya cirahurwo bica ri ugakora kai mwana uyu ningi akirutire nginya nguo ciothe akihurwo bica no tondu niki aretha aretha atuike related in the society nigetha one likes icio aciega muno ri na ni agitumire bica muno egwika atia matuika suicide ukora mwana ucio ru guti undu ungi areciria areciria ni ndiendetwo ni andu ona ungigeria kumwira uria endete akwira nie gutiri mundu nyendete na ringi akorwo ringi setup ya ciikwao ri ni hena gathina fulani ni ukora ringi he gathina ka parenting kaingirire ciana cikirerwo akorwo mwana ucio ri ndana self worth agira mimi hata hakuna mtu ananipenda hata dadia nipendi hata mom sijai akaga kwitikira riu ciana icio ri ciakinya hau ri na meru cituikaga ciona cingagira maundu-ini maingi tondu ni akienda etikire ri ngikora cikingira ndawa-ini alcoholism-ini akora mwana ucio ri miaka iria nayo ri na njohi iria ringi okorwo ni njohi akinyuaga kana kiria akihuthagira ri ndiratwana miaka yake no ni kuria arabatara ri ni kuria aretha riri tondu ni aregirwo kuria social media ni kuria aretha handu angitikirwo ni amagijitikira ni ameko embrace ni amekunyonia wendo riu hari onerio wendo ri ni horagira na kira kora rimwe ciana rimwe nginya cirakira nginya social media-ini tondu aciari na ithu kina mahinda macio ciakira kora social media wakora hingo ciothe ekuria tondu ni kuronio kabica kau atuma ni atinda kwirwo ukobie
tuko sawa riu aitura agitumaga ciari na ithuĩ tene tugerie nginya kuonia ciana citũ wendo na gucionia twi hau ni undu wacio na gucionia twi hau nigetha tuthondeke miturire yao tutigakorwo turamarera turamarekereria uguo toria ciana ni tene wa Mbuire ndathi yakwa guka guka ndari ni akiri ng'ombe cigana ona ni ciarekagio cigathie cikaria witima tutigakorwo na ithuĩ turekerie ciana citũ witima free zero grazing zero grazing oria kiria ciriria tutina thina fata icoke mukameiria fata ni icoke hwaini tondu ciana nikio ukoraga mwana arabatara tu mwana acoke hwaini ni wacoka ni sawa rucio kiroko mwana anyua cai akaumagara ni umagara au kahwaini hana ngeko au kahwaini aihurite rukungu riu ri na ringi ndanatinda maundu-ini mega koguo kina bata muno ureri mwega wina bata muno thiini wa mwana heta muciari ni itemi ririku we uratema wita muciari ni andu ariku urekereirie ndugakorwo warekeirie nginya arimu wira wothe ni he aria angi ningi aciari marekeirie arimu akora maundu mothe mekagwo ni arimu nikio urakora riu mwana arikanie na mwarimu ri tondu kuria mucii gutiri na handu hangi angiurira ri aurira gwiki gwi thimu tondu hatiri mundu wi hau riu koguo reke tukorwo nithuĩ nginya tutaciari ri tukorwo twi hau ni undu wa ciana citu kana andu aria me hau ni undu wa ureri wa ciana ri me hau mahinda maria ciramabatara tondu njiraga mundu atiriri by the way Wambui incubation ya mitugo ri ithia 10 years nuna kaundu karia mwana angithoma miaka 5 taici mwana na miaka 5 na ndwenda kumucenjia umurege dadi wacha dadi mami wacha kona thina mwana ucio no amurekereria 15 years nigu kuna tumitugo tu took 15 years 10 good years igithi incubation tumitugo tu waregire kumugiria akimenyire guti undu kumwika akimenyire mwana uyu na ona ndathie ndeka ati ari mamu ari kinjira na usifanye hivyo tena akiona gutire discipline daheirwo discipline riu tumitugo tu ri tuthia incubation tuthia tugaikara na kira kora ciana ici akinya 15 years ri 18 years ri nikira yo ciana mucere kiwa uyu ndajiguaga no abiriko wao kuigwe miaka 5 hindi wa mwira ingire nyumba akarega kuingira gathi na mbere na guthaka riu kuma hau ri mutugo ucio ri ugithie na mbere ndaici ni gurenda kuigwe hindi akinya 20 years wa mwira ndugathie guthaka na arata ciaku no hindi ya miaka 5 ri no waregire kumwira uguo na kinyi na your words mean uguo wauga njira muciari ukirera mwana be assertive ti ukoragwo ati no bed watho kidogo be assertive enough uria wauga reke uria waugire January korwo be flexible but be assertive oko koja ni mitugo uracenjia ri mami twatwiraga ndikugaga ngauga meri gicokera ria keri yes manye ari urathi na cio adabu cio no ciona yes ni tondu riu ri nawe he haria wa mamu wanyu kuringa he uria akuigire nginya umuthi nikio urumagirira nginya icio no others ko ni akurekereirie ri umuthi ungikaga uria ukwenda na riu muciari ucio no ukona thina tondu no ukorwo wakigiika tondu he tumundu aregire kuthondeka hindi yo tutogi no kuthondekwo na njuthondeketwo maundu hindi atwi tunini mutiruka ko hindi ya munini wakura ndurungikaga ona warungika ni uthie wonyokete uguo ta urunge ha wi munini uthie urugamite uguo yes thank you twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi we muciari no agirire ni kumenya mwana waku kiria arerorera thiini wa social media mwana ndabati gutinda thimu-ini tondu no acererwo ni kuremwo ona kana kwaria ni wega mwana kugia na mentor tene nigetha aikarage akimutaraga kaingi ciana ikofagia mitugo ya aciari na kana rori oro wega na koguo ni wega utigage gutinda thimu-ini tondu mwana noguo aroya gucokereria nigetha tuhinge Joseph twire kure tungikuona ni urafatara gutarirwo mwana mundu urafatara ku therapy behavior therapy na therapy icio ciothe ciwikaga wita child psychologist ni ngoro haria mwena wa Rwaraka haria handu hetagwo Rwaraka kurigani hau na Rwaraka police station opposite he thibitari hetagwo Provide medical center hau niho ngoragwo na niho ngoragwo ngikorwo gitarira ciana na ngiteithĩria gucenjia mitugo ya ciana na ugikienda kungora no ngore hau
na ngeithia wa CEO muno etagwo Isaac Dr. Isaac no ko gitu guide na makiria ngeithia andu othe muno ni undu wa guturira muthenya wa umuthi makiria nginya my family ndina twana na nie ndirarera tugeithie my first born etagwo Collins Maina ekole shukuru na heka Rigwa Mbui na heka my last born etagwo Carlton Kariuki and their mother etagwo Rusi Wanjiru ndamageithia muno. I have so many people, my nephews ona ndramera mitugo no nginya mundu akona mitugo ire mikinyaniru nigetha ahote guthondeka rucio rwake rwega na my father hari ari ageithike muno Moses Maina wa Kamau na my father ucio getagwo Samuel Kariuki mami ndona mugeithia mamu itu ni rate no he mami ungi wetagwo Mirika Wanjiko ndamugeithia muno mena shosho etagwo shosho itu hari ari kuria kwa SK aigwe ni ageithika muno wetagwo Karema Mwaro aigwe nake ni ageithika muno hari ari na ni ndakena muno na mitugo ya ciana yambirie guthondekwo nigetha tuthondeke rucio rwa ciana citu mundu othe hari ari my nephews my nieces and my sisters and my brothers ndamageithio haria mari mundu akinyirwo ngethi ciakwa na ndakenya muno ndu wa Royal Media Services muthenya mwe tugithondeka mitugo ya ciana yes asante na ithu tugutigira hau ni amuge kwiyugaga utatiga ndakora ithu ntukenda gukora rucio na githomo kingi ona tugukora nigetha tugwethere ataramu aria tungibatarania gukorwo twina nigetha tukuhe githomo kiria kiagirire wina ugima mwega wa mwiri ni nguririkanagia kaigi nginya ugima mwega kwa meciria wa ciana ona guo no kirathimo twina go tugacokeria Ngai ngatho na haria tungikihota kurunga tukarunga wothe tugutigira mwathani kumwe kwina jukumu letu kwa hivyo tukicheza jukumu letu ama tukilifanya nini twekore kwagirire na kukukugi tuteithio ni mwathani na kehi taringi haria ni mbati tutigatigire mwathani tumenye ni mwena witu ni njitagwo Mbui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fate Toilet Roll White 10 pack at 349 shillings. Fate Toilet Roll Pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18%
kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa